Kuma kũgathĩkwo kwa mĩkana mĩerũ ya kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya COVID-19 bũrũri-inĩ, wonjoria honge-inĩ citiganĩte thĩinĩ wa kaunti cia Kajiado, Machakos, Nairobi, Kiambu na Naikuru ũkoretwo ũthingithĩte na njĩra nene makĩria kumana na watho wa kũhinga mĩhaka ya kuma na kũingĩra kaunti ici. Rũhonge rwa mĩkawa nĩ rũmwe wa honge iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ makua na mariũka. Aigithia na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ magĩcakaya watho mwerũ wa wendia mĩkawa-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ĩmwe wa mĩkawa kuoya ikinya rĩa kũrũgamia wĩra aruti ao a wĩra. Ta rĩu thaa ici twĩ mweri wa mweri wena no makũrĩhe nginya Dithemba, no thaa ici tũtiramenya tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo kĩng'ũki gĩokire mwaka ũcio ũrarĩ ho rĩ, maũndũ mathire magĩthiĩ thĩ mũno, maracoka marambata kũragĩra gũgĩkinya mũico wa mwaka rĩ, tũrarĩ na ĩrĩa ĩtagwo 70%. Ningĩ nĩ twaingĩra mwaka tũkĩingĩrĩra ũguo nĩ twakinya mweri wa ĩtatũ nĩ twerwo rĩu hingai ningĩ. Ona thengia ya ũritũ ũyũ, anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ maugĩte kũrĩ na mweneni wa wonjoria gũthiĩ na mbere mũingĩ wa kaunti ici ũngĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũgendi thĩinĩ wa kaunti ici makĩria icera rĩa gĩbamĩrĩ. Gũkũ Naikuru kwĩna kũndũ kũingĩ mũno mangĩũka macere. No moke mone nyamũ gũkũ Lake Nakuru, no mathiĩ gũkũ Menengai, no mathiĩ haha Egerton kwĩna handũ hetagwo Lord Egerton Castle, no mathiĩ magacere mũtitũ na gũkũ gwĩtagwo Bahati. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũgendi kaunti-inĩ ya Naikuru David Mwangi, kaunti ici ithano irĩ na ũtonga mũnene wa igucĩrĩrio cia agendi na iria mũingĩ wacio ũngĩtĩkĩra gũcera ta bamĩrĩ no ũkorwo ũkĩhe mwĩhoko kũrĩ wonjoria wa rũhonge rũrũ. Nĩ atĩa tũngĩhota kũrehe biacara ĩyo yũke nginya Naikuru? Biacara ĩyo tũngĩmĩrehe wega, andũ mangĩtĩkĩra gũbuata sheria iria cigĩtwo nĩ thirikari, na sheria cingĩbuatĩka wega atĩa? Cingĩbuatĩka wega korwo andũ no maumĩre ta bamĩrĩ. Thaa ici andũ maihũrĩte manyũmba kwao, ciana nĩ cihingĩtwo cukuru ciĩ mĩciĩ. Dan Kamau nĩ ũmwe wa aigithia a mĩkawa kaunti-inĩ ya Naikuru na ũrĩa kũringana nake mwaka-inĩ ũyũ marĩ na ũmenyo makĩria wĩgiĩ mĩtaratara ya kwĩgitia korona ĩkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku, gũkũ akĩongerera kuga ona thengia ya namba ya andũ arĩa mararĩhĩte mĩkawa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Pasaka gũcoka thĩ, namba ĩno ndĩnahuka. Tũcicenjetie ciothe cigatuĩka ta mĩkawa kũndũ andũ mangĩhota kũrĩra. Ũguo na bamĩrĩ ĩna andũ makĩria ma atano, atandatũ nginya ikũmi, kwĩna kũndũ mangĩhota gũka kũrĩa, nĩgetha matigakorwo magĩtukana na andũ arĩa angĩ, na nĩgetha onao makorwo maigue me safe nĩ tondũ nĩ bamĩrĩ, ũguo no maraikara nyũmba ĩmwe na nĩ meyũĩ, ũguo ona makiuma ona magĩũka megũkorwo marĩ o ta bamĩrĩ, na ona magĩikara gũkũ tũkũmabuka ta bamĩrĩ nyũmba cia gũkoma, na ona makĩrĩa mekũrĩa me ta bamĩrĩ. Kũringana na anyiti itemi aya, mweke ũyũ wa kumagara thĩinĩ wa kaunti ici nĩ ũndũ wa kũhe mwĩhoko rũhonge rũrũ ona thengia ya njiriri harĩ rũciũ rwaguo. O hĩndĩ ciothe andũ mekuo makĩrĩa na andũ magĩkoma na andũ magĩcera, sector ĩno ya ũgendi ndĩgakua. No andũ magire kũrĩa kana andũ mage toro, tondũ andũ matirĩkoma kwao hĩndĩ ciothe nĩ maceraga, kana andũ mage gũgĩcera gũthiĩ kwĩyonera. No ũrĩa andũ marathiĩ macerete, o ũrĩa andũ marathiĩ mamenyete atĩ ĩ no umĩre ũthiĩ ũgacere, sector ĩno ĩna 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 future. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.